Ngai wakwa Mũnyũmbi ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo ndũkanareke Mũnyũmbi nĩthinĩkanio nĩndĩkũhoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra nĩndĩkũhoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Hitho ciakwa ciahinga njĩra mwathi wa muoyo na Shaitani arehĩka cihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai nĩndĩkũhoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩrĩria rĩnotheri Ngai rĩo harĩwe gũtirĩ ndume ĩngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa nĩndĩkũhoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona na gĩkeno thĩno ĩtangĩona kumaneana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Mwathani wakwa. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona na gĩkeno thĩno ĩtangĩona kumaneana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Mwathani wakwa.
direde koimaro rineroko kai monene na mwenenya na lekerera etire kuemwetwa mangoro yakwa direde koimaro rineroko egainya yo mahereria oh ebageria na wendo wako tondo tidena kana magerio irikituma gaitutiane egainya egoti oh mahereria na wendo tondo tidena kana magerio irikituma gaitutiane Dala meno kothio muno na konyorora koinyerereka na konyarireka kosabio muno na yenyonyigema komeno neno dala meno kothio muno na konyorora koinyerereka na konyarireka kosabio mulo na yenyonyigema egainya egoti nyoma hereria na wendo waku tondo tidina kana mpagerio irikituma gaitutiane egainya egoti nyoma hereria na wendo tondo tidina kana magerio irikituma gaitutiane Madre
tiga kuga Jesu we mwendo wakwa kumatamenyana nawe nigerira niyotekera maono mengena manene ukaegea ngoro yakwa Mwathani nikamuga nigatiga kuga Jesu we mwenda wakwa kumatamenyana nawe nigerira niyotekera maono mengena manene ukaegea ngoro yakwa Mwathani nikamuga gukwambara ria rucine njata ya kiroko gukwambara ria muthenya wiyo aria getuaba na gukwambara ria hwaine mũrathi wa Juda niũgegetie ngoro yakwa niũhotete ngoro yakwa wanuthoreire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ ũkĩnjaũra gĩconoko no kĩhumbariri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno niũgegetie ngoro yakwa niũhotete ngoro yakwa wanduthurire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ ũkĩnjaũra gĩconoko ũkĩhumbariri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno niũgegetie ngoro yakwa niũhotete ngoro yakwa gukwambara ria rucine njata ya kiroko gukwambara ria muthenya wihoa ya getuaba na kwambara ria hwaine mũrathi wa Juda niũgegetie ngoro yakwa niũhotete ngoro yakwa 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 unyite na gwako twikarage nawe ekueire muti wako wako bero jikarage nawe athena ine mothe
Aria mukinya Moshusho aigoro Shaitani darasho Kagudini arigi Awaria kaeme Iana moko meri Ahura kiewe no ine wake Mwadhani netuweni edo kandinga Nane kwena kuna diriwa igoro Moive oharia tuitange nyona Ongeona oru nohide Mwadhani netuweni nukadiga Nane kwena kona iriwa igoro Ohide oharia tuitange nyona Ongeona oru nohide We wama Gai we wama Gai we wama Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, we wama Gai we wama Gai we wama
wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli. Jesu nikegaga niwe ndocio wako ugitikira kukwira ona itarikene gikirigiriro kiria itaribere giatho iyochigire ire tafuthaga mikuru yarika na irima shanelea deithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njeroheria hinya tuika mũndongoria nao ndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩguo Ngai nĩathũmbĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũhengo ya wĩtĩkio ndũrĩ gĩkĩrĩti mikuru yarika na irima shanelea deithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeroheria hinya tuika mũndongoria nao ndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na kanja ngona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mikuru yarika na irima shaneleha deithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeroheria hinya tuika mũndongoria nao ndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma mikuru yarika na irima
Jero hiria hinya tuika modogoria nao ndeithie gukwihoka ona kuri nduma kwina rui rwa thakame ya Imanueli mwene nao ehia marikitio Moisiwa bane riona Jesu ni akeni reni thakameo ona nietageo kakuriwe Yahota
wikaga maundu matheru, ukagegania no kamakania, wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania no kamakania. Iria inene nikiwonire, Jordan icoke na thutha, irima irugarugage iguru, ituruhage ta tugondu, heni nagwa ikiragaki, ithigithia ona marurume, ni mugabo wa kinyo ciaku, wikaga maundu manene, wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania no kamakania, wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania no kamakania. Riri waku ndũngĩgayana na thamaki na Ngai ũngĩ, watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova, ndwaragia na kwana marurume, ndwaragia na mũgambo mũnene, waragia na kamũgambo gaceke, wikaga maundu manene, wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania no kamakania, wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania no kamakania, wikaga kafafa nikwetereire, kafafa nikwetereire, kafafa nikwetereire, hikirire kanero, kafafa nikwetereire, kafafa nikwetereire, kafafa nikwetereire, hikirire kanero, weterera nikwetereire, gukira uterekere, itikira kiriro giakwa, hafafa na ndugaikare, kanwa gakwa ikira rwimbo rweru rwa gukugoca, nigua riothe makwihoka, ni undu wakwa
matikahoto twanaigwana maithe maitu uria wekire otene na guoko gwaku kwa urio no theri wa githithi giaku makigwatira bururi uria we wamereire tondu we ni wamendete ugikimekoro wega ukababa nikwetereire ukababa nikwetereire ukababa nikwetereire uhigirire kaniro ukababa nikwetereire ukababa nikwetereire ukababa nikwetereire uhigirire kaniro dire daigwa mukwihoki wanaconorithio niwe tondu ciraniro ciaku nina mina ningĩ nĩũrũmagĩrĩra kiugo gĩothe wanandĩka ũgateng'era kũhingia tondu we ndũrĩ maheni ndarĩkarĩka mũrango baba ndũkĩhingũrĩre kĩrĩa gĩothe batarĩte nĩnjũĩ we ũrĩ nakĩo ndakwĩhokera manene maũndũ matarĩ mono matarĩ maiguo nĩ mũndũ mau we ũtigĩire ukababa nikwetereire ukababa nikwetereire ukababa nikwetereire uhigirire kaniro ukababa nikwetereire ukababa nikwetereire ukababa nikwetereire uhigirire kaniro niukinyite mwisho waku wikunaine nĩ mathĩna ukahũma ukanoga tega gũtũtwaranĩrie nĩ mũihũro wa maũndũ wageria gũkaya ũkaremwo waria kiugo ũkarĩra rũgama tu ũmweterere etagwo Jehova Shama maitho make macagaga magĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make macagaga magĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩra tiga kuona ta wĩ wiki ona gũtirĩ ũgwĩciragia menya atĩ wĩ bata kwĩ nyoni na nĩ
na mĩthabibũ yage maciaro arauka ũmambararie tondũ ndũrĩ ũratuĩkana etagwo Jehova Shama maitho make macakaga magĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make macakaga magĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩra kirĩrĩria ndũkamake wĩhe hinya rũgendo-inĩ no nginya ũngĩtũrania wĩna mũkũrũĩrĩri na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo ũgakũnina ũgatherema wĩra-inĩ waguo rũgama tu ũmweterere etagwo Jehova Shama maitho make macakaga magĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make macakaga magĩcaria arĩa athingu egocithia kĩmarũĩra tiga kuga Jesu wĩ mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩhũa rĩa gĩtuamba ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩhũa rĩa gĩtuamba ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa wanduthurĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ ũkĩnjaũra gĩconoko ũkĩhumba riri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya
wihuaria gituaba gukwabararia hwaini muruthi wa Juda niotete ngoro yakwa niugegetie ngoro yakwa gukwabararia rushini tata ya kiroko gukwabararia muthenya wihuaria gituaba gukwabararia hwaini muruthi wa Juda niugegetie ngoro yakwa niuhotete ngoro yakwa darĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhethayo ũkĩhĩmbĩria na wendo waku gũkiuga atĩa tigano ndĩnyihirie gwambararie tondũ we wĩ Ngai we nĩwe ũhotaga mothe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene aturaga arĩa me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie nĩũtuĩkaga mũthuri kũrĩa tumia ndigwa ona ithe wa ciana cia ndigwa ũkamahĩmbĩria na wendo waku ũkamatũria wega-inĩ waku we nĩwe ũhotaga mothe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene atũraga arĩa me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie na tondũ nĩwũiguaga arĩa mataiguĩkaga mũrũĩrĩri wa arĩa matarĩ hinya tiga nĩwe ndingĩraina rũrũ mũkinyanĩria wa iroto cia andũ Ngai we nĩwe ũhotaga mothe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene tondũ watũraga me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie
Thank you, Jesus. Hallelujah. Rabo shekentere basa. Rababo shekentara basiara basa. Lord, we worship you. Lord, we adore your name. We magnify you, Lord. Thank you for your presence in this place. I want to welcome you wherever you are, in your sitting rooms, in your car, wherever you are. I welcome you in this worship session. The Bible says in Exodus chapter 23 that worship the Lord and He will bless your food and your water. He will take away sickness from among you. No one will miscarry. No one will be barren among you. So there is blessing that comes from worshiping the Lord. Wherever you are, just open up your heart and worship. Begin to worship the Lord. Give Him glory. Give Him honor. For He is worthy. He is wonderful. There is none like Him. Hallelujah. Oh,
Bwana umeinuliwa juu. Wewe Mungu, Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Oh Baba, wewe ni Mungu. Gutirio hana tawe mwathi witũ. We niwe wambararĩte hĩndĩ ciothe. We niwe ũtũhonokagia mwathi witũ. We niwe ũtũraga muoyo twakwambararia. Twauga niwe mũnene.